Ũtonga wa bengi ĩno ũrongererekire kuma ciringi birioni 536.9 mwaka wa 2020 nginya ciringi birioni 579.8 mwaka mũthiru, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa ũkũria. Ũigithia thirikari nĩ ũrongererekire kuma ciringi birioni 161.9 mwaka wa 2020 nginya ciringi birioni 184.1 mwaka wa 2021, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 14% kĩa wongerereku wa ũigithia. Ona kũhana ũguo, bengi ĩno ĩrathire hathara ya ciringi birioni 7.9 iria ciumanĩte na ngombo njũru no kũringithania na mwaka wa 2020, ithabu rĩrĩ nĩ rĩracokire thĩ kuma ciringi birioni 8.1 hathara ĩrĩa yandĩkithirio hĩndĩ ĩyo. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na ũtongoria wĩkũranĩire wa Dr Muriuki nĩ ũgwetetwo arĩ imwe cia itũmi iria ciracũngĩrĩirie umithio ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.